Riboti ni ya thirikari ĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19 kuma mũrimũ ũyũ watuthuka bũrũri-inĩ mĩthemba ĩtatũ ya Alpha, Beta na Delta nĩyo ĩhutĩtie bũrũri. Delta arĩguo mũthemba ũrĩa ũhinyĩrĩirie bũrũri na gĩkĩro kĩnene mũrurumo-inĩ wa kana wa mũrimũ ũyũ. Kauntĩ cia Nairobi, Kiambu, Murang'a, Uasin Gishu na Nakuru nĩ imwe cia kauntĩ cia mbere 10 iria ihatĩrĩirio nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra nene. If you look at the demographics of central Kenya, you find very many elderly people. Most of those elderly people tend to have coexistent mobilities, including diabetes, heart problems, hypertension, kidney problems. Nĩguo kũhũrana na mũrimũ ũyũ, thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria Akenya metĩkĩre gũthiĩ kũheo njanjo, kũrĩa gũkinyĩria rĩu bũrũri wamũkĩrĩte njanjo milioni 5.1 na harĩ ici njanjo milioni 2.9 no ciheanĩtwo. Do you remember the last time I reported the death of a healthcare worker? You may not remember. So they are protected because they have gotten the double dose of the vaccine. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩroiga nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa gwethana na arĩa maramaĩrĩria gũthecwo njanjo ya kerĩ nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩtũmĩte macererwo gũthecwo. Many people are waiting for a particular vaccine, and we know from the system if you got AstraZeneca, you are going to get AstraZeneca. So if you are waiting for a different vaccine, please don't delude yourself. The J&J vaccine that has been procured through the AVAT mechanism, as has been indicated by the DG, has not been deployed to any station in this republic. Riboti ni ya mũthenya ya COVID-19 andũ 501 nĩo monekanĩte na virus ya mũrimũ ũyũ ũrĩa ũratamba na gĩkĩro kĩa 7.3 harĩ 100. You get vaccinated, continue to wear your masks. Andũ 1,752 marĩ thibitarĩ na ciĩko iria ciandĩkithĩtio ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku arĩ 34. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.